Simu nionyeshe kujua niende nayo. Kraki kwa sababu amekuwa kwa kazi miaka mingi. Kuna zile pesa yeye amejaribu amenyakua, na kuna ile pesa yeye ametafuta ako naye, ndio sasa amejaribu kuchukua MCS wengine wasijua na waitisha 100, sijui wengine wanapewa 50, na tunawajua mpaka na majina. Wale MC ambao wako hapa kuhakikisha kwamba wananchi wa Laikipia wanakadamizwa, tunawajua wote na wanajiita ati wao ndio super MCA. Jana walilala mkutano, tukajua, tukawatoa na tukaamuka hapa asubuhi kuleta emotion. Jana walikuwa wanasema ati hatutakuwa na motion. Ati sasa mahali tunafaa kupeleka motion wanafunga mpaka ofisi. Sisi tumefanya kazi yetu kwa sababu sisi wenyewe tumesoma, tunaelewa kuandika motion, tunaelewa kila kitu, na hii yote unaona tumefanya ni ile sisi tumejifanyia. Na hata kama tuko na wafanya kazi hapa na wamekuwa intimidated, sisi tumeamua kujifanyia. Mimi kama mfugaji sijafurahi kwa sababu naona wafugaji katika hii county hata nafasi ya kazi wanapatiwa kazi ya chini kabisa, na wamesoma, wako na hizo madegree na ma PhD, lakini juana watetezi hakuna mtu ameweza kuwasaidia. Tulete mswada ya kuondoa clerk katika bunge, lakini hawakuweza kupitisha. Tumekataliwa kuandikiwa mswada wa motion kuanzia jana. Tuliahirisha bunge jana, tumeahirisha bunge leo, na wamekataa kukaa kikao kama kamati ya kuandika ya House Business, na wamekataa kutupitishia. Tumesema tuadjourn bunge kwa muda wa 1 hour, lakini speaker amekeuka sheria na akasema tutakutana next week tarehe 12. Kudharau bunge, na sisi tunatetea haki ya wanyonge, haki ya Wanjiko ambaye hawajiwezi, watoto wa maskini. Tunasema wapatio haki na waajiriwa katika hii county. Na waliposema wasimamishe hilo jambo halikufuatiliwa kabisa. Na baada ya wajumbe wenyewe pia wao ni watafiti, imetafitiwa kwamba kuna watu fulani ambao katika hiyo bodi wako na watu wao, na ni kweli mtu analeta ndugu zake kwenye uajiri. Sasa hilo jambo likaonekana kuna watu wengi sana katika kaunti ya Laikipia ambao wanahitaji pia kufanyiwa haki. Hili jambo lijaribu kusimamishwa, lakini bodi yenyewe imejaribu kutumia nguvu, na ikatumia nguvu zaidi, na ikasema hilo kitu hakuna mtu anaweza simamisha. Sasa wakasema yule mtu ambaye wanaweza mchukulia hatua ni katibu wa bunge, na pia vile inavyoendelea si jambo nzuri sana katika kaunti yetu ya Laikipia. Pili, mswada ulikuwa uletwe jana kulingana na taratibu zetu za kanuni, lakini huo mswada haukuwasilishwa siku ya leo. Sasa na wanachama ambao wanakaa katika kamati ambao inapanga biashara za bunge wamefika bunge, lakini baada ya kufika tu kubonyeza wakaondoka. Basi ikaonekana kwamba iko wazi kwamba hili ni kitu kinajaribu kuhujumu uwezo wa wajumbe. Kwa hiyo na hili bunge limekuwa na tatizo kwa sababu kuanzia mwaka wa 2013 tangu uajiri wanze, hata wana malalamiko mengi sana imetokea kwa wafanyikazi wetu wakisema kwamba hapa kunakuwa na upendeleo, kunaonekana kuna watu, kuna madugu wanaletwa. Sasa ikawa ni jambo ambalo wajumbe hawajalizia sana. Muthenya tugukite bunge na twina kihemo no tondu umuthi tugukite na muswada wa gutigirira ati kirakoria twinake guku ni twamweheria office kwa ihinda, tondu kindu kia mbere kirakoyo akoretwo ari mundu muru, tondu ni mundu ukoretwo akiandikana na njira itagirire. Na ningwenda kuga undu nginya assembly no eri guku, ningwenda nginya audit yuke ikwo, andu aria marutaga wira guku andu ta 10 na kindu ni abamire imwe. Na ucio niguo thina uria twinaguo thiini wa Laikipia, tondu mundu uyu handu ha kwandika andu aria mari Laikipia araria akagira andu na guku agoka akandika. Mundu uyu ugwitwo kiraka na niwe mutwiri akoretwo ari Kisuisi, na niwe ukoretwo akigiria Laikipia andu a Laikipia mone haki, tondu nginya rimwe nituthiaga tukarehe muswada wa gutigirira ati mwananchi uri kuria ni ateithika, nigetha muswada ucio ume bunge twarirwo executive kuria governor koragwo, no nake oyaga miswada iyo akameikia gatirwa ikagia, na riu umuthi uyu nitwe gatiro kau tondu atuikite mundu wa guikagia miswada kuria, na nikiro na nginya uku Laikipia andu mena thina. Ithuĩ turutite wira witu, no mundu umwe haha agatuika no uri nyitaga maundu mariku maundu macio, na nikiro na twina ruo guo muswada ntukurehete, na watho ugite atiriri muswada watu akureheri urehe haha uke hari assistant clerk ya mawandike mauthondeke na maurunge kuringana na uria wagirire kiwatho, no tondu ira ni marorire ni undu wothe, tondu mareragwo mundu uri ukuhutia muswada ucio no akuingatwo. Riu na ithuĩ turohiga tondu turi andu aritu, turi andu athomu by the way, turi andu athomu muno. Riu turoya muswada na turandika, na riu nie nditwe naguo muswada no ri haha, na muswada uyu ni wa gutigirira ati mundu na turandikire na hakiri citu
na watho uria ithuĩ tũthomeire na maũndũ marĩa twĩkĩte. Ũmũthĩ nĩ tuokĩra twĩna kĩmako kĩnene mũno thĩinĩ wa mbunge ya Laikipia nĩ ũndũ wa mswada ũrĩa niĩ mwenyewe twĩna ajumbe makĩria ma 18 arĩa tuonete mbunge ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na tukona nĩ wega crack wa mbunge ĩno itũ ya county tumwe suspend mĩeri 6 nigetha madai marĩa megũkũ ma ofisadi ma kwandĩka andũ mbunge ĩgirĩtie na maũndũ mangĩ maingĩ makoretwo gũkũ ma kwandĩka andũ a family ĩmwe gũkũ nikĩo tũkũrehaga mswada ũcio thĩinĩ wa ũmũthĩ. No ũmũthĩ twamaka mũno nĩ kũmenya atĩ mathaa marĩa njũkire thaa ĩmwe kũrehe mswada ũcio, andũ arĩa maikaraga thĩ nigetha mamenye biacara ĩrĩa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge matinahota gwĩkinyia, no nĩ macoka moka thutha-inĩ, no gĩtũmi kĩa mage gwĩkinyia nĩ thimũ maraina makĩhũrĩrwo tuko, ona members aya ũrona haha ona nĩ maraina makĩhũrĩrwo thimũ makĩragĩrwo ciringi 50,000 arĩa angĩ 100,000. No tũrenda kuuga ũũ, ihu rĩrĩ gũtegwo rĩtihithĩkaga andũ a Laikipia, na ithuĩ nĩ tũĩ maũndũ maya harĩa marĩ, na kwĩragwo mũikari mũtĩgĩtina nĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno itũ, tũkamenya atĩ nĩ tũreha mswada gũkũ ya gũteithia andũ a Laikipia, kĩrĩa ũcio akamĩhitha thĩinĩ wa ndũro yake ĩgagũkinyĩra gavana na timu yake nĩgetha Laikipia teithĩke. Magĩkĩrwo heho tarũgira tũramaumbũthũrira kũrĩa marathiĩte kwĩhitha, na mũthenya wa Tuesday nĩrĩo tũkamenya mboco, ngano na thawani. Tondũ ũngĩthurwo nĩ andũ a wodi yaku ũkĩo makirice ũtuĩka we nĩwe wa mbere kwendia andũ arĩa Wanjikũ. Ithuĩ niĩ ndirĩ na interest ya nyandĩkĩrwo mũndũ, no nĩ wega andũ a Laikipia maheo haki yao, andũ a Laikipia county assembly maheo haki yao, andũ a Laikipia tondũ ici nĩ wodi 15 ko no tũigue atĩ o wodi nĩ auma kabira ĩno ĩno ekauma ũyũ, tondũ thĩinĩ wa Laikipia twĩ kabira 24 twĩ makabira 24, no gũtingĩtuĩka andũ marĩenda mbia iria oyagwo andũ makandĩkwo. Kĩraka ũyũ ndangĩtũrutithia wĩra manyitanĩire na speaker, ira maraire makĩhũra mathimũ tũkĩragwo ũkwenda mbia niĩ ndirenda even na 10 cents kamũcara karĩa njoyaga gũkũ ta nominated kana special elected na kĩama kĩa Jubilee nĩ kanjiganĩte, no nĩ tũkwenda kuga twĩna ruo rũingĩ mũno, tondũ o kũngĩkorwo nĩ ũmba kĩraka ngiuma gũkũ na speaker atũria nĩ hahathiĩte maitia andũ a media inyuĩ nĩ mweyonera ma MCA maingĩra amwe mauga tũtirĩ hamwe na inyuĩ, mambĩrĩrio gwĩtwo moja kwa moja merwo maume house business ĩrĩa amba gũikara motion thĩ nĩgetha ũrehwo mbunge, marerirwo ira na erĩ moka atatũ macoka merwo maume. Deputy speaker ũrĩa twĩ nake ndamenyaga Mutha kana Harũni, ũguo nĩguo njagĩrĩire kuga, nĩ tondũ arĩtindwo agĩcokerera, no tondũ arĩa magĩkĩrĩtwo heho nĩ kũrĩ na andũ twĩrutĩire na tũtiĩrutĩire tũheo mbia, tondũ ko nĩ mbia tũrenda rĩ niĩ ndaire ngĩhũrĩrwo thimũ na ndirĩ kĩndũ ona nduru ngwenda kũrũgama na ũma, nĩ tondũ ona ndĩ Nyahururu mimi ni mtetesi wa Wanjikũ, ndetagĩra Wanjikũ ũrĩa mũnyonge.